Thutha wa kiumia kimwe mabũrũri-inĩ ma ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika, mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni acokete na mũciĩ ũmũthĩ agĩtabania mũcemanio kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji Kibra. Na mũgambo ũmwe, Odinga ang'etheire President William Ruto ũrĩa augĩte rĩu arĩ ihenya-inĩ rĩa kwagagia ang'ethanĩri ake a kĩũteti na njĩra ya kũhanda macira ma urihi wa igoti. Kuna shirika ya kiserikali inaitwa Kenya Revenue Authority imepewa jukumu ya kutoza ushuru kwa watu. Sio bwana Kenyatta, sio bwana Ruto, sio bwana Ruto. Kwa hivyo wawache KRA ifanye kazi yake. Wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia haikuwa anafanya kama wewe unafanya. Odinga augĩte wĩra wa ũngane wa igoti-inĩ wa rũhonge rwa KRA arĩ thikũ ĩmwe kuma mũtumia wa president wa mbere Mama Ngina Kenyatta okĩrĩra thirikari ya Ruto nĩ ũndũ wa kũhandĩra nyũmba yake macira. Uhuru alipochukua kwa mzee Kibaki, sikumekuwa na hali ya amani kabisa. Sasa ya nini hii wengine wanataka kumdhulumu Uhuru Kenyatta? Ruto alisimama akasema ya kwamba mtu ambaye ataguza Moi, tuguze Moi over his dead body. Mimi namwambia leo, guza Uhuru, sisi tuko hai. Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Hiyo sheria ilitolewa 1982. Haiko tena. Wachana Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta. Ngwataniro ĩno no yugĩte ndĩtianĩirie mwĩto wayo wa gũtetia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ũmũthĩ Odinga akĩanĩrĩra na kayũ kanene atĩ IEBC ĩgũka no nginyagia ĩcirĩrwo nĩ mĩaho yerĩ ya kĩũteti. Hiyo uchaguzi mpaka ichaguliwe na sisi zote. Na tumesema sisi tumependekeza hatutaki tume moja ambayo inakaa Nairobi hapa kama hii ni. Nataka kila county iwe na tume ya uchaguzi. Wakishahesabu kule matokeo inatumwa hapa na hapa, tunajumlisha tu. Tuseme enough is, na kauli ni moja, Ruto must. Gukirira ũguo, Odinga no arugũrĩtie ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ, gĩkundi kĩmwe gĩgĩkuruhania atongoria a universities kĩrĩa kĩhĩtĩte kũregana na igeria o rĩothe rĩa gũthogothania gĩthomo. Sisi kama vijana tutasimama kuipigania kwa niaba ya wazazi wetu mpaka ile siku Kenya itatambua demokrasia. Mbũtũ ĩno ĩkĩerekera kaunti-inĩ ya Machakos gatano ga kiumia gĩkĩ, nĩguo mũthenya wa kiumia yerekere kaunti-inĩ ya Busia. Ũteti wa ũrĩhi wa magoti ũkĩoya mwerekera mwerũ rĩu ngwatanĩro ya Azimio yugĩte ndĩgwĩtĩkĩra mapresident ana hau kabere magagio, na ningĩ makauga IEBC ĩrekũgathĩkwo no nginya gĩkuruhanie mĩena yothe ya kĩũteti. Riboti rakwa TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.